So sad that today I'm trending because of this beautiful girl. I won't regret bringing her into my life. I will thank God in every situation. If it's true that she is unwell, please, I request that she be brought to me right away. I will take her to the hospital at my expense, and you will never hear me asking for even a coin to the members of the public. WAIRIMU forever remains to be one of my daughters. THUTHA. Ino ti mĩario yakwa ĩndĩ nĩ ya mũini na philanthropist mũĩkaine ta Karangu wa Mũraya akĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ WAIRIMU wa Karangu na ũrĩa makoragwo magĩgĩikara na mũini Eliakim Nyamboke. Thutha wa WAIRIMU gũkorwo atakũigua wega kwa ihinda na ũrĩa akoretwo agĩthĩnio nĩ gĩthũri gĩake, Eliakim nĩ erĩga gũkorwo agĩkĩingĩra live thĩinĩ wa page-inĩ yake ya Facebook agĩkĩhoya ũteithio kũrĩ andũ nĩgetha magĩkorwo magĩkĩmũnyitĩrĩra nĩgetha agĩkorwo agĩgĩtwara WAIRIMU thibitarĩ. Na thutha ũcio, thutha wa Eliakim gũkorwo agĩkiuma live, thikũ igĩrĩ thutha ũcio nĩ agĩkorirwo agĩgĩkĩra mbica makĩrĩ thibitarĩ na WAIRIMU kũrĩa agĩkorirwo agĩkĩingĩrio macini-inĩ nĩgetha agĩkorwo agĩgĩthũrimwo gĩthũri gĩake hihi thĩna ũragĩũkĩra kũ, kuona aragĩkoragwo agĩgĩkorora na gũgĩtuĩka atĩ thĩna ũyũ wothe ũrehetwo nĩ gĩthũri. Na rĩrĩa tuonire andũ magĩgĩkorwo magĩgĩtag Karangu wa Mũraya, nĩtwakorire tũkĩona message ya Lea agĩkiuga ndakwenda mũndũ no mwagĩkorwo agĩgĩtag mũndũ. Andũ magĩkĩrigwo hihi kai hakĩrĩ na njatũkano kana hihi tai kũrĩ thĩna gatagatĩ ka Eliakim na Karangu wa Mũraya. Na thutha wa Eliakim gũgĩkorwo agĩgĩtwara WAIRIMU thibitarĩ, nĩguo thutha-inĩ Karangu wa Mũraya agĩkorirwo agĩgĩkinyĩrwo nĩ ndeto atĩ WAIRIMU nĩ mũrwaru, na thutha wake gũkorwo agĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno aragĩkorirwo agĩkiuga atĩ nĩ amaka mũno makĩria atĩ akoretwo agĩgĩtrend for the last 3 days nĩ ũndũ wa WAIRIMU na ũrĩa rĩu agĩcenjio rĩtwa na gĩgĩtagwo WAIRIMU wa Karangu, kuona Karangu nĩwe magĩkorirwo magĩkĩmũgĩra magĩkĩmũruta kwao gĩcagi na kũrĩa agĩkoretwo ahinyĩrĩrĩkĩire mũno mũtũrĩre-inĩ wake, no ĩndĩ magĩkoragwo magĩgĩikara na Eliakim Nyamboke kuona nĩ arĩ mwana ũngĩ wake na ũrĩa onake agĩkoragwo na thĩna wa meciria. Na rĩu Karangu agĩkiuga atĩ ndarakĩmenya hihi nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere, na agĩkiuga atĩ agĩkorwo ũhoro wa ma nĩ atĩ WAIRIMU nĩ mũrwaru nĩ agĩkorwo agĩkĩreherwo na ihenya ũrĩa gwagĩkorwo gũkĩhotekeka, no ti gũgĩthiĩ agĩgĩtambagĩrio ndeto na kũu nja na agĩkorwo agĩkĩmũtwara thibitarĩ na ndagĩkorwo agĩgĩtia mũndũ ũteithio ona ũrĩkũ, ĩndĩ agũkorwo agĩkĩmũrigitithia na mbeca ciake kĩũmbe. Na thutha wa Karangu gũkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno ha ũguo rwenda-inĩ rwake rwa Facebook, andũ aingĩ maragĩkorwo magĩteng'era mwena wa comment section gũkorwo magĩkĩarĩrĩria ndeto ĩno, na ta mũndũ gwĩtwo Shaira Sheldon akiuga people will always be people, you have saved so many people's life, the rest leave to God. As for me, I will always pray for you and your entire family. Malaika Kimani, Karangu wa Mũraya, you started trending 3 days ago. I listened the whole live and I said THUTHA weka wega niwe weika. WAIRIMU, she's your girl, you made her known in the public together with Nyamboke, otherwise we never heard of Nyamboke if it were not you. Mũndũ gwĩtwo Timo N kama gwagĩkiuga say for the few disgruntled souls I can see commenting here, WAIRIMU's transformation is evident to an extent that the blind can see. Karangu, you ain't under duress but please do the necessary, my brother. Mũndũ gwĩtwo Joy Goko, sielewi, she is yours but also ours to please update us, please. People of good heart shall always come through. Burning Bush Mwagi, that what the grace of our God Jesus Christ can do in one's life. God bless you for changing many lives. Beatrice Mati, the bit of if she is sick she should be brought to me messed up the whole statement. Mire Jelly, healing is her portion. Mudo wito Governor wa Diaspora, you are blessed, my brother. Mudo wito Shaira Regina, take heart, may the Lord God bless you. Kenneth, keep supporting her and many others. Good works, Evangelist Guru Anna. If you refresh others, God will refresh you. Kajuju Kafuru, get her a medical cover, Mr. Karangu. It will be easier for you guys. Wishing her speedy recovery. Now don't get weary of good. Icio kĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria arũmĩrĩri ake maragĩkorirwo magĩkĩmũtũmĩra angĩ magĩkiuga atĩ hihi nĩ abatiĩ gũgĩkorwo agĩkĩmenya maũndũ maya mothe kana nĩ mama kana nĩ atĩa kũragĩkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere.
Na ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa nayo kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri ngũmenyithia atĩ nĩngũthiĩ na mbere na kũmathĩra mangĩ maingĩ na mũno makĩria kuma gũkũ guo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ. Ngũhoya na gĩtĩo gĩtĩkĩre gũkorwo gĩ-subscribe haha Gĩkũyũ Flavour Media, ũhihinye notification bell na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.